Gatho cia mwanya mwirori ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. Njitagwo muhea maingi na guku ni muhea maingi media. Thank you so much. Nenyu thumuthite na mbere kurira mitambo ino itu ona gutunyitirira ona gutuma tuko tu subscribe iru. Ndicirorete subscriber ngiri 100 tutigitie andu ngiri 4. Ogwo ngiko wi haha andu subscribe ite itikira gu subscribe tobe tuingire 100,000. Niguri kiheo kiheanagwo na kiheo kiu tugacia o haha turi ithuothe na thahota ona gakamwitira party ya andu aria maikoretwo makirira oyo na mitambo eno nigicerire guku kwa Apostle Shadrack Ahonoki ndire mukoretwo mukimona guku mitambo ino muno makiria no ni akoretwo hihi akiambite kuingira chini ya maji sana na idakiwa njuke ndimung'etie eno gatukagia tukang'etia mundu tukenda kumenya uri ikarite mundu hotokira na hau akorwo hi maundu matikaire wega ona iguo kana kwena mawega maingi agitugaira ona yo muini wainite atiri uragira thimu kaingi niguo tondu riu ri utuko ni uri iki ni uri maguru utuko ni uri maguru niguo yes na murori gikurikania tu haha no tunyitirwo ni kambuni ya wendia wa buroti etagwo Excellent Homes and Properties Limited tuna buroti kure mwena wa Matu na nigo gira kurathira ciguritwo hakuhi ciothe tondu thogora ri ni mubacirire ni kwambia 150 200 ma 50 na hihi 300 icio ni iria cie barabara-ini kabisa no ici ingi ndukerwo ati citire bara-ini cie bara-ini na ni atamak na kwina thitima na kwina mai ungienda uko hihi ukiriha na nduri na mbeca ciothe tugakuhe 30% discount wakomba I mean 30% ukagira 30% ukariha balance kwa mieri itandatu tikira tukicerera office-ini citu haria mwena wa Ruiru Sunfred Business Center ukokiania na director kana hore na beno iragira ha screen-ini yaku riu imwe kwa imwe Apostle Shadrack ndore haria kamera-ini niguo unyite mwiroreri ugeni na ugimakaribisha guko mitambo-ini niguo mwiroreri wakwa ni ndakugeithia haria hothe uri ngai akurathime muno ino ndungata ngai Apostle Shadrack Ahonoki na no honokete Jesu ni mwega kuma kwirigana ni ndamugeithia inyuothe na ndamunyita ugeni thiini wa channel ino ya muhea wa maingi ngai amurathime muno na mwike wega. Wow, ni ndakira ni gukuona ni ndakuona go mitambo-ini anyana mitambo-ini honestly ona rira yakuhurire thimu ndiroga ni guka kung'etia wa njokeri ndakiuga no nginya tukingire mitambo-ini tondu ukono wakiheanaga mwega oro ni ndaheanaga ndigwiciria ni utigite riu no ngire twambe tucoke na thutha hanini ni twagikoretwo twikuona mitambo-ini and you can do a brief introduction nigetha tuko tugithie na mbere thank you muno muhea ni ndio kuo wega na no ndumiriirie no yumitie ni tondu wa kahiri riu kwira gutu wa kairitu niguo ona gutuika riu aria tukinyite ri muthuri ona arume ngari makirie ukirira tondu riu ri handu eragwo arume matiriraga ni hata ni taturikirira ona twawita maithori ri ni turarira bururi ni urituhiri uyu na no nyende andu matu understand tondu ni kurakinya handu kaigua arume matiriraga ona tungiria twari tuhitu nini ithuĩ muhea tukirerwo ri ungiaririre ni wakumagwo muno wi kahi no kerwo niki gigutuma urire na ciana cia kahi tiriraga kairetu niko koragio kira kamamu no ru haria tukinyite ri bururi ni umwe riu mathina ni maingi maria marakora atumia no marakora arume ona especially ukona arume ri ni twakorwo muno no tondu twakirwo tutiriraga ri na ni mabui turi bui tu nditikagwo na ruwa ndikana ni ramenya uguo nditikagwo na ruwa bui tu ni ceragirwo ungikara hamwe na mutumia igembu ri andu moime na kuu uguo ri mangiamba kuria mutumia ni kiweka ndona nginya stage mutumia angirira hanini uguo arigicagirio ni andu na kahofia no wiragwo we mwana ume we umie yuri kaundu kauga gagituma ringi na ringi muhea ri tugukorwo ni twarwara twina ma pressure twina depression ona ni twakua na nikirona mathiko maingi ri kwaria mani mathuri ona tiguo no ndo matingeta ku understand tondu na ithu athuri muhea ri ni turemagwo ni kwiharia athuri maremagwo ni kwiruturura tondu ruri ona ithu athuri enyewe ri tita turi gwatana wewe no itaru moya ni uguka kweshia gwaku ri nokira thiga igrania cia gwaku ujire ona ngukwira ona athuri ingi mekaga uguo ri ari ringi ona manyua kanyamu ungiuka kunjira na purisa gwira ndurinywe kindu nduriki kindu muthuri riu ni turamagwo ringi ni kunyitanirira ugakora ithu athuri no kuhorokera turahorokera na kaingi ukirora muhia ri athuri ingi maroka kurwo mari arwaru muno iria makiria guthira no kagua ni akua na ni twakimumbika riu ndikiria kuo
ona korwo maundu ni makoretwo me maritu na Ngai agagikorwo ari mwega na nindakena muno muhia nyambe gucokeria ngatho itanariganirwo ni hau ni tondu thiini wa riria riothe ndora ri tondu ni ndora muno we ni ndora nginya ndahurirwo thimu ni andu muno makinjuria mundu wa Ngai kai wagithire ku no atiriri ndirari nginya witwaro tabarire rego wagithire ku actually tabarire tumiendeke haria atiri wathire uri ndiri na uru no ndio kuwega Ngai ndona no anjuritie Ngai kwanza akuhumbite riri amen haha kama mimi mwiro ni arona Ngai akuhumbite riri wa andu a Ngai ri naguona ni neema tareke nyabe gutaririe hau ona ti kuria na kunywa tiria na uki ni neema rimwe ni tuiganaga na ithuĩ andũ Ngai kĩrĩa twĩkaga ri twĩyũmbagĩrĩria ni neema ugakorwo wĩna maũritũ ũragerera no neema ĩgakũigana ukiri karibu gũkũ mũciĩ gwakwa na wĩ karibu muno niĩ ndĩkuo wega na mwĩrore ndĩkĩrĩ okuo ndĩrĩ ũru family yakwa nĩ njega ciana ciakwa nĩ njega mutumia ni mwega ni tugithiĩte wega wow ni ndakena ni gukuona na riu no nyende tuthike iria kimwe tu na tukuhitukira iguru hindi no woka mitambo-ini ri ko ina ndeto yakwa tugithie na mbere na hau thutha ucio hendo magikoretwo hihi magikiuga tokorwo hihi nicio ciku affected twako teuka mitambo-ini ndo mathererio ha kamera-ini ukimere kuri ukoretwo ihinda riu ria mwaka umwe maundu macio ni monekaga muhia na ni wega ni kuria kiuria kiu tondu ni nyenda kurugamirira ndungata nyingi riria ndoka haha uguo ri ni nyenda kuga atiriri ndiguconoka tondu kuri andu moigaga atiriri ni merwo atia ni muhia ndia ndura makua na thina wao ni njukaga atiriri kiorire ni kiekire atia Nareke ndwire ni kuyumia na kwikira hinya ukoiga atiriri wona ndagikua ri ndateithia u anonyita anu ngekira hinya kiuria kiworia maundu maria ngoretwo ngigerera ri ni woria kiuria kiega muno no ngucokeria na njira nguhi ngwire atiriri ndungata cia Ngai muhia ni igeragira mathina maingi na ngugicokia ni undu wa andu aingi tondu he kiuria ungiriria mundu taru he ndungata iho hihinya handu hihinye na ndingiaria no roga kanitha-ini karogama ina gathuti by the way ni twendete tuthuti no ni twakwendia guoya tagu selfia katukoragwo kindu rimwe my brother kwendia riu ri ni tondu andu aya nao kaingi matingi to understand tutari smart nikio onaga ringi na ringi ri tau ni ngiambia kuhunjia muhia ri kwari na moritu maingi muno twekiraga riganisa tondu ndungiathikiririo ni andu andu matingihota guthikiriria muno kiugo-ini utena gathuti riu ni ndathiaga haria ngirogoni ngoya igoti ria kindu gitagwo igana ta ya 50 sati ya 30 ndahura bathi wega muno na hindi yo reke ngwire nigetha ngucokerie kiuria giaku uikario kiuria-ini kiu tondu ni ndenda gucokia na thutha hanini nigetha umenye atiriri muhia witu ona tukihunjakia ri turi andu na mathina ni maingi makoraga andu aria thiku niguo mandiko maraiga na Daudi akiaria kiuga atiriri tiga ni Jehova urari mwena wakwa tho ciakwa cingiramirie ndi muoyo hindu rigwa ndirekira kariganisho uguo ri hindu ndahunjagia bathi-ini ndiru ndina rugano rwitu ndahunjagia bathi-ini muhia cia guthia Eldoret na ni kuma nginya Eldoret riu ndikuma nginya Eldoret guthie Masaku kumira na guku kiria kuingira Masaku ihora ndoka uma Eldoret ngaruga uguo mwathani agoco ndoimagira gitaru kana kagemi na reke ngwire rimwe ni yarega kurugama ndereva rimwe kwende agurukitie akinjiga na ikuru kai no kuingira ngeuke riu gwikatia riu na rindi yo ri ona murutira wao ri tondu rigwithia makindutire no na kanyamu karia mai kuhe ni kumahunjiria ri ona no ikerira hau ri mboco ndaigirwo kundu gwitagwo na ikuru na ngicoka na thina muingi muno ndi kuga turahunjia mabathi-ini ri muhia ti kindu kingi ni ritana wenda gukureheru kiuria-ini giaku tondu ritana muhia reke ngwire angikorwo manu gwitwo wititwo ni Ngai muhia ono ngigererio mwaki-ini ta Shadraka na Meshaki na Abednego uikio mwaki-ini umuthi ndugikana Kristo ni kuraringana na ritana so riria ndonire maundu ni maritu hari na ndina ritana ri ndoire oka Bible ngiambia kurugama bathi-ini no ni tene na kuhoro wa kindu 96
1996 96 97 ndaciarirwo hindi karibu sana kwa ndio yafadha handu kaende thank you wewe ndukamake ni ona ni wega tondu ndingi mwena icoka ngai akurathime hitio ni kindu 1996 97 niguo ndakihujagia kuma thoko mabathi-ini kwari twa muno ringi ri ngathie kuhujia thoko thoko cia Naikuru ni baithe ona ni nyititwo Naikuru nganyitirwo na handi na kanjo nona kuma Naikuru stage gatwarwo borithi ya kanjo hanene aria mwe Naikuru unyitirwo stage ya guthi Nairobi ri kiwanja ri hau no ndakorirwo nginyitirwo na uria muicia kinyitagwo kwanja kanjo yanyitirwo gikunjo ndona ndina kanjo yanyitirwo gicora riu ni kanjo runa ni nene riu ndigutinda atingi ho bengo ni gicora kianyitirwo sana riu ndiakinyithagia thi ndathire ngitwarwo nginya kundu kuretwo gwa kanjo ni tondu ni ndirahujia kuu barabara mathina maingi makoneka thiini wa utungata wa Ngai na maundu macio mothe ndirona reke ngwire muhia ri ndirona ni tondu wa gutukanirwo ndirona tondu gutiri undu ungi ingika njo ingika by the way na hindi yo miaka ya na iteri ndakirio kada nini koguo ndario jambaji ndari mwanake 1995 96 98 ngihujia ndario kada nini so kwi maundu maingi ingiekire ngwendaga gukurehe riri ritana niki tondu ringi mundu ukwirораgira haria akona ukihujia haha ugiaga kuhura muno ugoka kugira sadaka ugagandu mundu yatiriri tareke ngure muhia tigaru turaikara thi haha ukahoji riu ithuĩ tuhunjĩtie magũrũ gutiari nduthi gutiari maithikiri ni kurenda honokeire to ndi kweka rwano kau ndirakuhutiria iguru nigetha ngure o kiuri-ini giaku tondu ndu ringi matimenyaga ringi ri utungata na ndungata cia Ngai ni ri challenges ni tondu onaga pastor na thuti kana kiringa ciama no ngirwo mundu ucio kuruimite muhia witu Ngai ni imite kundu kunene muno ni ndahonoka ri gwitu ni kuria Murang'a kuria Mugoiri andu amwe Mugoiri ndoimaga Mugoiri maguru ngathie kundu gwitagwo Gituge maguru ndoimaga Mugoiri ngathie Gituge maguru na reke ngwire distance yo muhia ri distance ni amathaa macio distance kana macio ugerere kangima uthie uikuruke na kuanga kundu gwitagwo mathio ya maidogo uthie na kusoi ndrona riu kuguo ndamenyire hindi yo ndi mwanake ngiunja injiri gutiari nduthi ta riu gutiari kivikivi gutiari maithikiri na gutiri ona ciringi muya ni wathiaga ukahuta wi barabara-ini ukarigwo kana Ngai uraria kana ri Ngai wagwitire no ukaririkana atiriri Jehova ni agwitite niki gatuma gucokie thutha kundu kunene guo ndagucokia thutha ni riri tondu tiga riu uramurika na kamera eno ukona ni no njige gathimo haha na hunjie muhia kana tiguo injiri tumeitoa mbali tumirutite kunene muno tukikinyania nayo haha riu ni akiri kiuria hakinjuria ati kana hega tukahitukeire guku guo mitambo-ini ni hari gatukahitukite na gatuka Ngai ni okiria gikanina although gatukau ni kaguthire kabangwire ma tondu riu riria andu maigua rugano rwaku muhia witu ri ti andu ingi mahotaga kunyitanira nawe indio tondu ithu tundungata cia Ngai na hau niho ndirenda kwaririria muno ri ni tugeragira mathina-ini muhia no ti andu ingi matu understandaga andu ingi moithie turi araika tubati gukorwo maundu magithio no tiguo guikaraga muhia witu ni gugekorirwo gwithiete uguo na ni ndikihithaga tondu gutiri hedimo yangu kuugaga atiri tondu mugikuyu gutiri mundu urotaga ikihuna iyo ni njui ni thimo nditu ona ndira menyita atiri gutiri mundu urotaga ikihuna tige giciara riu ni ndanyita ndanyita twi hamwe mwe ndigwiciria no korwo na ng'ombe yaku uge ni kahuna ndungiciria kana tiguo kuri mundu mathabu mundu akeka ni ureka ithabu riu wikaga ithabu riu ugakama by the way na mbagia kuria ndo kwajera okorwo ni muciaro wa mbere ndu warithiria ringi wambagia kuria ndo nduka-ini ndo roima atia iria murarihwo na ki ni tondu ni urona riu ni handu uriingiragia mbe riri ringi ikahuna niguo hau
riu no mwe kwa kiugithi atiriri gutiri mundu orotage kihuna tige giciara gutiri mundu ngeciria ati no ambie mucii muhia witu thire kana tiguo kuri no ri tondu ringi ni kugia na mathina mutumia ti muru muthuri ti muru no agatagatiri muhia witu ri ni agiaga na maundu megutuma hihi guthiugu wogithie kana toguo na njiri eroreria atiriri itikiragai muimirira mamwe moka mukaikara thi na andu twina brothers umuthi moya witu ciaguire muturire-ini no tutire twacokana thutha tuciuria atiriri maina witu niki wathire andu aingi moyaga mahiga makambia guikia maina ni ateire mbao maina ndari kiongo maina endaga gutinda hau uguo nduka-ini angethetie taru na roko kwanyu gutiagite okeburu kana oge sister onako tugutimite demu ri gikasi nikiho ugiaria horo wakio haha kana tiguo kuri no gikasi nikihuri muhia witu ri kinyuago rikio macohi kuu maundu makio mathukanire families nire magwo ni guikaria andu acio thi society nire magwo ni guikaria andu acio thi kanitha kwenja kanitha yonaga ngoma hi kwenja kanitha kanitha ndikionaga ngoma mundu ura nuni atiriri itagwo tanakira na kurigita ni kwega gukira kuho niko kuhe giko kingi muno mundu nigetha umenyere nduriga kurigita ri muhia witu ri tari wahota gukora ngwite handu ha onjoeri unyumanie kana tiguo utiga wanyumania unume muno unjikirie ciugo no korwo uneire guoko unjire my brother niki guthiite we guoko gwaku muhia witu no korwo gucoka ndihura hure na hone kana tiguo kuri na githe ndukuririkana mundu uria wateithirio ni Musamaria kiugo kia Ngai kiugaga ahuritwo ni mikora ndikana thiaga Jericho kana oimaga Jericho kiugaga ahuritwo ni mikora na agatiganio handu ahuruka amuringere arigaringitwo piu no agioka muthinjiri akiuga ndangihutia thakame agioka munabii akiuga uyu no kone kuyandikaga atia araiaga reke akwire hau no agioka mundu ari Musamaria mwema muhia witu ndigukuhitha mu kindu kiria twagite ni kindu gitagwo Asamaria wema thiini wa family thiini wa kanitha thiini otaruri gutiri kundu andu mataragwa muhia witu taru ndronire ndimwe kugite na karuhuho thiini wa wire wanyu kana tiguo karari kuo na githika tirari karuhuho karatombora muno na karamuringaringa no the funny thing ona gatwombora ri odore maratwomburaga ri kwagira no maratugoca exactly ndio niguo makoragwo guku nenda na githi matirokire ma ni wega no riria koimite ni mahiga maikagia na nigukenera ndungata icio igiri cia Ngai icio ironire atiriri inyuĩ mwe ciana ciao kana tiguo ringi mundu ni kanuoneka nikahegukaga ona guo na mutumia mundu retwo muhia ri ti nguciothe mungitinda hu mugicuha no ukiri na pressure kawaida kana nake na pressure make arireirwo ni mwana kana thimu yumite kwa gicagi itari njega umukore mundu thimbite umurie niki utaranyamukira uranyamukirite hwai niki utana hagi waje ruta tondu kiko yaku ni kieru Lugio giaga hagi ni titani tondu batukono magithiagite no ruwe ogiaga hagi na ni mari mbatie tondu riri ni hindiri muragikenerera tondu undu ni ugithiaga ugicenjetie kogu ungikira wage hagi yo ri ni ukura umutumia kana be akura umu ona no ikira wage muhagi tondu guku mitambo-ini ri wi muthigithanie muno na wi mwirage to undu kuandastandana gutwikira mundu Musamaria mwema kumuoya maandiko maigaga hiria Musamaria mwema ahitukire okire akiuga ndingitiga mundu ingimutiga andirenda andu aya Ngai tondu niega na andu aniega muno matutwikagire Asamaria ema hindi atwagwa muya wa maina muya wa maingi no age mbeca ungihe no ukioga thimu uguo uhurire taurire kiundu giki kioimirire ri
niĩ ndiahũri ti andũ aingĩ mahotire kũhũrĩra thimũ ndigũkũhitha nĩ andũ aingĩ ngurubu ĩrĩa nene nĩ kũnuma yanumire na angĩ magĩkira niĩ ndarumirwo gathuri ngĩigua ta ngũgũrũka ngĩigua ta ngũrwara nyongo no tiga atumia erĩ Ngai aromarathima me mabũrũri ma nanja nĩo mahũrire thimũ makĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ tũramenya maũndũ marĩa ũgereire na ti hũthũ reke ngũre muoya witũ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte na nĩ ũkuona maingĩ na nĩ wĩgũkũ social media gũtirĩ kĩndũ kĩega ta social media ĩno Ngai aramũreheire na nĩ yagũrwo tondũ no ũhunjie nginya ũrĩ toro kana tiguo no njũrumba no menye gũtirĩ ũgwati ĩno ndorete haha gũtirĩ ũgwati Ngai wakwa ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno ũkũmũrĩkĩte kwanja rĩu ndehete handũ ũgwati-inĩ na ndũramenya ti ũndũ ũmwe na kũhunjia kanitha andũ aya nĩ ega no mangĩhĩgũka nĩguo ngĩtĩkia so nĩ ndakorirwo njĩrĩtwo ciugo nditũ mũno na maũndũ maritũ mũno no imwe nĩ ciahutirie na ngĩigua ti gwĩtigĩra ndetigĩrire nĩ kĩũria gĩaku ndĩracokia no ngiuga nyambe ngĩhorere tondũ mũndũ nĩ ambaga kũhorera na mũhĩa witũ harĩ ũndũ ngũkwĩra ũmũthĩ ũngĩcambio kana wĩigĩrĩrwo kĩgethi ti raithi ũthiĩ ũkĩraga andũ tiguo ti raithi ona convince andũ acio ona mũndũ ũrĩa ũkinyaga mbere borithi rĩ nĩ ũiguagwo koguo rĩ hi mũndũ ũrĩa wakinyire mbere na ndikũmũtuĩra tondũ no korwo akĩrwo na hasira ciake na Ngai akĩrĩ o mwega tondũ maũndũ macio no magĩthirire no makĩndigire ironda sana wĩ mũtungatĩri rĩ nĩ wendaga gũtuĩka mbica njega no rĩrĩa andũ maigua kaũndũ gaku ũguo rĩ aingĩ ta rĩu makĩndora ona harĩ mũndũ ũngĩona nĩ ũthiũ wa post kahonoki ambirumi ona thaa ici ona nĩ niĩ ndĩ haha ona ndekwenda kũmenya nĩ kĩ ndĩroiga akambia wewe rundisha na nĩ ngũmũhoera mũno ma mũtũhoyagĩre niĩ warĩakwa tu no rĩmwe mũtũhoyagĩre tondũ ona wĩra wa Ngai no wĩra ta ũrĩa ũngĩ tondũ ũrutĩte na no ũhĩngwo na kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Jeremia 8 mweri wa 4 atĩrĩrĩ no wanyu ũngĩgũa na ndacoke gũkĩra ndĩkĩnjĩria andũ nĩ kũrĩ kũgũa na no ũgũkĩre kana tiguo kũrĩ na tiga kwenda gũtũrĩria mũndũ ndoro-inĩ ũtarũ ndahunjia haha ũkanjũkĩria maũndũ ma 1998 tau no ko hĩndĩ ndahunjagia thoko-inĩ rĩ he maũndũ ndahĩngire my brother itekũmenya hĩndĩ ndahunjagia mbathi-inĩ hĩndĩ ĩyo twĩna mathĩna maingĩ rĩ no korwo hĩndĩ mũndũ ndahĩngire nĩ njĩkĩte makurusĩndi mũno mũhĩa mũno akũrũ mũno nĩ thiũrũkĩte ngĩka makurusĩndi kũu no ko mũndũ ndahĩngire nĩ njĩkĩte makesha maingĩ mũno na tiga ma keyboard ma ndarama ndonyo no nĩ atĩrĩrĩ kũu no korwo mũndũ ndahĩngire na nĩkĩo mũini arainirie atĩrĩrĩ ũmwe atongoretio nĩ roho wa gũtunga araina ngũi na itekwĩhitha mũndũ wothe rĩngĩ no oneke tarĩ ndasi no rĩngĩ ngũi na itekwĩhitha karuba kũu nĩ ndĩkendete atĩ mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria rĩ wanahĩtĩria rĩ nĩ ndamũrekera nake ũrĩa wanahĩtĩria rĩ na nĩ tũrekane so arĩa akinyanĩtie mũndũ wa Ngai rĩ kũrekanĩra kwaranĩria thĩinĩ wa family kwara thĩinĩ wa kanitha kĩu no kĩo kĩrĩrehe kĩhonia ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrona kwĩna mathĩna maingĩ mũhĩa witũ kũrwo mũndũ wothe atiga kwĩgũtha gĩthũri ithuothe tũnyihe tondũ gũtirĩ mũndũ wa special na gũtirĩ mũndũ mũhĩa witũ ũgathi kũrĩera-inĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ nona kiburi nĩ kĩndũ kĩũru mũno tonine kiburi mũndũ wothe anine kiburi tarũ niĩ ũguo ndoka haha rĩ no guoka kũndora rĩ ndingĩgũtha gĩthũri njuge ndirĩ ndahĩtĩria andũ aya kana tiguo kũrĩ he mũndũ hihi ndanaria kiugo kana kaũndũ ndanagereria kana kaũndũ kau anyitire meciria-inĩ rĩ no nyende kũmera mũthenya ũyũ ũmũthĩ Apostle Shadrach nĩ atuĩkĩrwo mũsamaria mwema kana tiguo kũrĩ nĩgetha injiri ĩgĩthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ gĩkeno gĩaku mwega nĩrĩo ngĩangora kĩrabu aca atĩ rĩu Apostle Shadrach tũigua anyuana gũkũ gĩbĩra ũndũ ũmwe no ũngĩoneka kĩrabu mbica icio na ciumĩre o acio marekaga atĩ no megũkwambũra ĩto mekũninga na ũrĩa mwega no magũkũringa rĩu no ũrigwo na ũrĩa andũ mendaga rĩu nĩkĩo tũrarĩria andũ twamwĩra atĩrĩrĩ tiga kũndungumania tiga gũtheka wona ngĩtunguma ona he mũndũ igĩte atĩrĩrĩ nginyĩra tũmaĩ tarĩu gwĩ ha mũhĩa rĩ na nĩ ndĩ haha rĩ ũrĩ ũteithio mũnene mũno
no guana ndakwira na mana muthikiriria anyite tondu turi ahunjia na tureheania kirira moya ne ngurire gukuhe thimu nyingi muno kiru kia mundu tikia muti kiru kia mundu tikia muti aria nguro galala no thariria na no guthio menyete kiru kia mundu tikia muti nona he thimu imwe ndaheirwo ni mundu igutariria hau he karugano ndaheirwo ni mundu ona ni maito itu no nega kuhuruka akinjira atiriri ni kwari mundu wari na mburi nyingi muno na mburi cio ni ciendete ni tuge ni mundurume ndari na mutumia ndari na arata aikaraga nyika na mburi iriku icio na mburi icio koguo andangiarire starite ndangianyure stanyuite ni gucitia kuri ndu kuri ndu matite nyamu muno atika va mwage kuria no nguirie ya mbere na nguirie kana tiguo akora Kenya makiga no guo ni kwenda nyamu na kiuru kwenda nyamu njuga ni uru no ni atiriri mundu cio ri endete mburi icio ciake uguo ri ndangiakomire ate kwenda kumenya ihana atia ri ndangiarire ate kwenda kumenya ihana atia ri hindi mwakirwara arikia kurwara ri reke ngwire agikiheo dawa tondu ni athie thibitari kama kawaida ure mundu arwaraga akaheo dawa 1 times 3 agicigirira ha au okira hindi murucini ri agikorwo mutorie muno ekigwa ni mutorie na ndangihota kuthie atahe mai haria nyungu-ini kana haria kiraga mai anywe dawa iriku no mburi irio hare mburi iyo no kugamba irake gamba meme mburi ciake no ikinorete ni athuriri undu ucio muno agikiona atiriri kweri kiruru kia mundu ri tikia muti ni twanyitana riu ni twanyitana kweri kiruru kia mundu ri ona etho yaku ri no akuruta irima ka brother none broth si karagwo guku no kuru ndwenda kuona andu nginya sinkine ona ni ngai umuthi tondu nyumba nyingi ikire nginya na sinkine cio roja no ni ukumena ucio urahituka mundu wa ngai no kuru muthuire muno ugwo irima na nenyu mwinake broth ndenda gukwira atiriri mundu ucio ni muthuire fiu na ndwenda kumuona agakune guoko akuruta irima na we umire uhonokie muoyo waku riu mundu ucio arithagia mburi icio ri mburi ndingiokirire imurengererie mai na mure dawa no ni mburi ciake arithagia na akenagira ikorwo hari na kamundu kamutikai ka mundu kamundu tu tugete kamutikai nigetha muthikiriria amenye ira ndiriga kamundu uguo oguo gatari na nyama nyingi ni angiakirire nengereria gikombe no thi hare wikire tumai undehere nywe ndawa iriku agikimena muno uhoro ucio guikarania na andu muhia witu ni kindu kia goro na ingikwitiria andu mahitania family-ini ikaraga ithi gutiri mundu wari uba ria cuma Apostle Shadrach agiguthona iguaga ruo ingithecwo no njigue ruo ingihutana njiguaga ruo na twahitania ri tondu turi andu muhia ri uguo woka ha no heo ndeto ciakwa rucu urege kunjoera thimu ndigwatiriri kamuhia ri tondu kuri andu muhia mohigireire gucambia ri angi akuninana ndo ukimona guku weteterera kuri andu mohigireire ni mathiaga utuku kaba mathio utuku ta rogi no anyita athi ona waga kuoya thimu athi akure ni ona jambe reka interview jakere makara ihana na mogoroki cio kwaja no Freemason ucio amona ndrona kwaja macicio macio macicio mau hinya ni haruta hinya ni kiara kunywa ndu wo kumwenda iwa gutuhenia ndu kuona nu ni nyone no waga kuoya thimu yakwa andu manahurirwo makaheo ndeto ona ciakwa ona guku diaspora if you na ngamenya makirwo no na Apostle Shadrach wachana na yeye kuria maundu macio mekuo ona brother ciaku taru andu na mekuria mabũrũri ma nanjari andu acio ni mahurithanagio na andu ao muno ndikana wanyita tondu andu ane matigire andu ao guku na matiramenyera guikarite no ne hetu mundu twihoto sister na tu brother na turaga thimu-ini wachiro temaka mwangi guku ndareka gakome mwangi guku na ringi anyuita gikombe giki kimwe
rike nyuite gikombe kimwe no reke ngwire uyu mwari wa ithe witu we diaspora ekora mwangi hana ngoma tondu mwete makama ona ndareka mathi akome taru wera ire giturire mirango na no rungi nywa kombe kamwe ukiyape ikenere ona ko ndikiro wa gikombe no ni ngikire ni gitindikaga andu ni jo na ri andu manyua ri no na mundu nginya story ni sikingihaga no andu ane mahorithanagio na andu ao muno my brother na ni kwenda kumariria muthenya wa umuthi wona waigua ndeto ri cigagirire metha-ini reke ngure muhi ona umuthi wina family gutindika family ukinyie miaka 20 na mutumia waku my brother it's not rorocio riri gwikara na mutumia kihiko-ini miaka 30 twendi my brother tindu raithi ni tuge tindu raithi na tindu hinya ai ni turabatara ngai nikire gituma huthire mutumia ri tondu kaingire ndi mutumia niwe mukire nake muno nyumba kuri arata nikire gitumaga wone atumia acio atene a maitu ni makiraga muciiri tondu gutiari na andu metagwo akinyi ohoro riki mutumia ucio atinda agĩtua kahũa kuma hau atware kuma hau atinda agĩtua macani atware itinga-ini akinya nyuma nĩ mũnogu gũtiarĩ thimũ ta ici gũtiarĩ kamera ta ici tũrorete gũtiarĩ radio nyingĩ gũtiarĩ TV nyingĩ communication yarĩ thĩ so mũndũ wa kuona ihinda rĩa kũhe mũtumia waku maũndũ na matũhũhũrĩ kana mũndũ wa kũhũrithania gũtiarĩ kana mũndũ wa kũhũrithania andũ mũno arĩa me nginya diaspora na arĩa angĩ gũtiakĩrĩ koguo enda kuga atĩrĩrĩ mũhĩa witũ ukinyaniria wa maundu ri mundu aheo ndeto amba ucigire metha-ini tondu kwi ndeto ngiheo muhe mothi uragane uthi ukarwe bara nginya gwaku uthi ukahũre andu wambie kunuma wambie kunjikiria miario no ndunaikara thi ni tanire kengure muhe ri ni nyendete kwaraniria na mundu muno muhe ona ingikuhitiria oya thimo yako ni ndiri kiburi my brother urira njira atiriri mundu wa ngai na ndugetigire andu akwaria miario miritu na kunuma ri jariria niyo niguo njira nginya family nginya mutumia ingikorwo no njike undu ri tiga guikia miario na kuu ona tiga kuina nyimbo ati undeme kana ati uvurire nitwaranirie nduikare thi nani mundu wa ngai nikihahathire riu ni gukiria maundu andu a ngai mageraga na ngai witu ni mwega ni guthomera ciugo nini ni tuguthie hau kamwira ututwarite hau ri ngurie kiuria kimwe real quick giki ona gitihuciine na interview ni wiguaga kuringana na maundu uria mathire na ni werethera wega biũ nginya na maandiko do you regret ni bara cio ndahurirwo kiuria kiu unyitite riu reke ngwire atiriri ningiendire tigwo ingiendire ningiendire mutumia ucio ri tondu turi andu na by the way reke ngwire muhia ri ona korwo ti maundu macio turacokera no tondu ni ukire na inyu andu amoro inyu none wera andu hakwandika maundu toĩ ri kaba kuka hau woka ndekire iratu-ini cia rĩrĩ cia mwĩrore ndĩroreria mwĩrore gutikiri undu tondu ni makuma ndakihurwo mbara yo yathie na mbere ri gutikiri mundu uri wagio koguo woka ukinjuria gwa gikariria atia no ukihunjagia ndeto ino ya gutigeire hari ndingiendire muno mutumia ucio athie arie miario ya muthemba ucio ningiendire tuikare thi okay oya thuri tondu gukiri athuri agima ni gukiri ahunjia tutite tondu gutiri undu utaragio mwihe witu ndikugathiriria ndigano no iri athikiriria itu ciana cia ngai na muri brother ciakwa na sister ciakwa gutiri undu utokaga tobe tuiguithanirie mwihe umuthiri ngwirire gutiri urotaga ikihuna tige giciara umuthi ndungirota ati mutumia ucio waku ndironire ukimwonania mitambo-ini wewe ndakonire kigathiriria kiritu kau ndakonire ikageithia haria kari kenete kinya ndira kiriria undu ucio gikeno kiu ira ngai turia no ni hari maundu makoragwo thutha wa andu maritu muno ni andu igana maronire ukigathiriria mutumia wakwa marakena kuri marenda down for kuri magenda mutigane nigetha uture na thina so ndingiendire mutumia ucio akinye hau tondu mane twagĩikaranĩtie ni ndingihenania na riu menye muhĩa witu tondu uranyona haha ithuĩ twina ciana nene koguo ira understand maundu ini ciana ciakwa namo makiumagarĩte ndukaga gũkũ gwakwa amwe matakĩrĩ gũkũ matirĩ gũkũ maicani erĩ nĩ andũ meikarĩtie nĩ andũ marethũkũmĩra
so ungigwa mundu ni aretho kumera muhia ri mundu mugima ti mundu mugima ini na meke uragweta ri nokore maisani akuturi ari riu we muri arika na kimwana gekwa kira mutumia na ni kinduite wa yes second boni nake ri ndangiaga kindu miaka 24 Indo kuona na riu ri nake ri akoragwo haria Kimbo akoragwo na wira ni hoigite ni wathondekaga atumia njwiri na magagithima githiete uguo na ni andu agima ni tuge atiri ciana ciakwa ni ku understand so tani ndahutirio ni undu uyu ona ciana ciakwa ri ni igaconoka ni igakigwa uru igikigwa mamu wao baba wao ni maraturendi wanjekire we wawombanire tundu ta tuguo ri ni turu ni twajigwithirie ruo na nitahoire Ngai na ndi na thina na mutumia ucio na ni ngoro ndimurekeire tu tondu gutiri undu utakirekanagirwo kana tigu my brother no ndingĩendirie ahiũhe ũguo so ona tiga nĩ tariu andũ matendete gũthikĩrĩria maũndũ mĩena yerĩ rĩ ndingĩendirie ahiũhe ũguo na arĩa makĩmũtarĩte rĩ rĩu no mamũteithĩtie bao tondu ngũcia endio ndoimĩte mũtwe wake harĩ arĩa marĩ thutha wake wethi ũnine kamũndũ gaka wethi wĩke atĩa no Ngai nĩ mwega tondu maũndũ macio no magĩthirire no rĩera-inĩ rĩ kuri ngao marutaga wira tondu no thia kuhujia handu ukona mundu aigatiriri riu uratwira ki ona ni hujagia guku ringi TikTok ukona mundu ani commentera we unatuambia nini unatuambia nini unatuambia nini ngagikira my brother riu tondu andu matiui ruo ruria ingikorwo ngigerera na ithuĩ rume tutiui kwiaria tondu ni hinya muno njuke njarie cia mutumia wakwa haha ona iguru mukiara Indo kuona tiraithi yani no njarie tondu tu iguru twatiganire ni toka no tondu tu atumia maguthaga ati angaki arume tutingihota tondu ona arume arengi no magukirire makwira niki gutuma mundu rume ukirute nguo uguo otherwise kaundu kau gatiari kahuthu ni ukayukia uguo ni ndaucokeria kiuria giaku na kuyukio ni ciana ciakwa na uguo ni andu agima ni andu marathikiriria guku na njire eroreria itu atiriri haha tondu ndimendete ukiamba kuruma mundu ri menya nena twana na riu ciana ciakwa ni ngima ni irathoma ikono njitirwo ngoma malaya takataka ui saitani no ngiranjita malaya ri Saudi ringi UK ugie Meru ugie Mwambata tutiwaine by the way na tutiwaine no nerenda tu okuguo igua ri akurume ciana citu no hoi ho yari mwetu tondu gukoretwo gwithii maundu maingi ri bitterness na marakara maya ri tutige kumakinyagia haha muno social media tutige kumakinyagia ona korwo ni wateirwo ukauge tu uga tu ndogo mundu ni akibatie kwaria no maundu maingi megutuma ciana cia kuigaconoka andu anyu magaconoka taru brother ciakwa na manathikiriria ona sister cia mutumia ucio wako no mathikiririe andu aitu no magithikiririe na riu ri matingigikena ni tuge kiuge kukwari kuritu na gutiari kuthoma my brother na Ngai itu ni mwega tondu kucambio haha coke ukeco ucio ukahari ucoke haha kugutho yari igutha riu kugutho coke uyu ni ugoka kuhunjia ri gutiakiri kwega otherwise andu wa Ngai ni kwaraniria ni kwega gutiri mundu tangirakara na ndikuga mutumia ucio nekire uru ni kurakara no tiguo ingedire tukinye ni ingedire tuikare thi tondu tukire na ciana nake na tutingetigana by the way ona ngihika na ni hikanie tutingetigana na bondi ri ni thina niki ciana citu no irihika no irihikanie taru maindo tabado no mundu mugima na Australia yes ni mwiretu wako ni mwiretu munene mwiretu ukirikia form 4 ri se mwiretu na githeti mwiretu mugima form 4 thaisi ni arikitia aikara ginya ta hakwi miaka iri riu ni mundu mugima uria nduite maitu koguo ri no turinyitana tondu mwiretu wakwa itwari kiguru na my son itwari kihikania urenda ukinjira atiriri ndigithie thoni mamu wa watariho no nginya muthia onake no wayithi baba watarikire riu ri rumwe rutiumanagwo na ria njari ritie njagwo iri umuthiri kuria ni gukwa iko kingi ya kuria Murang'a ndio ukiona ndio ka kijana ni tuingire riu totoini iyo ingi ya muthenya wa umuthi niguo na mathani manatutengeria mathani mathiite muno no nginya twaraniri tutingibatigo niguo riu umuthi ma ukumenyithia mirori ni tu apostle ni acokereria we koretwo kiuria kuria koretwo yothe niwe ni mwakimuona ni muhumberiri ni Ngai hiyo rai na kiuria gwiciria nginya tha ici ndeka 40 we mucokerie no kirikana tu na broti cikore mwena wa Matu na Excellent Homes thogora mufacire urambia ciringi 150 nginya 300 tucirere office-ini citu haria Sunfred Business Center mwena wa Ruiru no hure na mbeo iragera house screen ni yaku apostle
yes tware undu ucio riu ri undu ni ucio ngitukirikia ri gwenda kwaririria ndungata cia Ngai tondu ni ndimwe tondu tutiri araika andu a Ngai na ni ngenaga ni ri ndiraria tondu kwi ndungata itahotaga kweyaria ikuaga ni thina ikuaga ni pressure cia tumia kana cia rume ndungata ni ndungata na tareke ngure kindu kimwe muhia witu ngure watu na turugamite haria pulpit-ini uguo itucainite na kuu ngoro-ini citu ri ni kuri maruo makoragwo taru ngithoma kiugo ha thiini wa thamaki wa keri ri thamaki wa keri inya thamaki wa keri inya ri thamaki ni Kings ni Kings second Kings chapter 4 thibere kana thu reke ndurutire hawa itu ona ihenya nigetha undu wa time yes ni haha uguo indu wakinya ni undu wa time thamaki wa keri inya hau kamuhari ka mbere thoma gikuigue wega nituwiragia gikuyu muno haha na riri mundu anja wari mutumia wa mundu umwe wa thirito ya ariu a anabii ni akaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite nawe ni uwi ati ndungata iyo yaku ni iretigirite Jehova na ni hokete ni arehokete Ngai muno hokete muranduri urari na thiri nake ni hokete muranduri abokiji hade nyitira hau atiriri uri mutumia wakora Elisha ndungata ya Ngai mutumia wa indo na riu mutumia uyu ni wandigwa akora Elisha muratiriri mwathi wakwa ndungata yaku ri ndungata ni muthuri wakwa ni arakuire na tondu egukua ri arari munabii nikunyita na tondu egukua munabii ri he gathiri atiga kanduka kana kaharia kibanda-ini na riu ri mwetia wa thiri ri uyu ni oroka muno kurandura thiri uriku na riu ri tugithii ni undu wa time ri arenda kuoya twana twakwa tuthie tugatuike ngombo gwake nigetha arihe thiri uriku uyu ni munabii no akua na thiri uyu ni munabii no akua ibuku-ini ria mathiri my brother gukorwo wi munabii na gukorwo wi ndungata ya Ngai ti kuga ndungitiga kana ukorwo na maundu kana andu maigue ni ndiratahwo iyo muthi uyu mundu uretwo muhia wa maingi ri iyo ngigwa Apostle Shadrach ni gutahwo aratahwo ni andu igana ha mangihurira thimu manyumiririe andu ingi mangiuga ndiagoconorwo niko kuga atiriri hindi ya iguru ni angiebangite ni angiekite ni undu ingienda kwira eroreri muthenya wa muthito ni ndimendete muno na ungiona muhia ndoka haha wanjita ndetikira gucoka haha ringi ona nguthaguthitwo menya ni nyendete andu aya na no njigua ndi na thiri ngaigua ndiarikitie kwariria andu aya koguo ni njigua ona ndikarite ugaigua atiriri ni hari huduma ya thatire kana tiguo kuri itakinyanire tondu ndari mwite guku na andu aya nitwatwaranite wega na ndingiuga andu aya muhia witu tondu muno wega ukiaragia wega na mwena uyu ungi ugakiaria ugakionia andu aya no mekite wega so andu aya tokungutha andu aya mana ndathima aingi mana ndathima na indo ciao aingi mana nyumiriria koguo korwo guku ni mucii na nikio ndiraigua ndina thina ngori atiri ui riu roho wandutire mucii ri roho wandutire kiugo-ini kiki kwana atia koguo ino ni ndungata ya Ngai kana tiguo munabii muitiririe maguta no ena thiri kana tiguo kuri no Elisha ri ndanathi kwanika mundu uyu amuririe atiriri niki wina kio gwaku mama mutumia akimwira atiriri no ndigithu imwe ya maguta ndigiti Elisha akimwira atiriri thio ndigithu ingi kuri aria muriganitie uhoe mikebe uhoe matama metagwo mato uhoe mitungi uke wigihingire nyumba na imwana ici ciaku mwarikia gwika uguo Elisha agita Ngai ndigithu iria ikiambia kuyura tuguta turia twari tunini kiama gikiringika mandiko ma Ngai maraiga atiriri endirie maguta na akiriha thiri na ndacokire guthina ni turabatara andu mangituhoera my brother thiini wa utungata uyu to mutaru ni ndronete ndi kurana na kafara kandungata cia Ngai guku mitambo-ini ni ndirahucinikire muno to ndironaga andu nginya bishop mugima akiandikirwo kerwo nga
wĩteithia hau nĩ mahĩtagia andũ acio rĩu ĩkati yani nangĩ nĩ ciana nini nangĩ nĩ ciana citũ ona korwo bishop ũcio no age gũkũhoera ũru rĩ worota muoti mũitĩrĩria wa maguta rĩ nĩ nyenda gũteithia andũ aya yes nĩ twĩhagia my brother na nĩ twĩkaga ũru kana toguo kũrĩ na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ rĩmwe tũhoyagĩrei na rĩmwe tũthaithanagĩrĩrei tondũ kiugo kĩrĩga atĩrĩrĩ nĩ ũkũhutia Luka nĩ ũkũhutia Luka 22 kũhumbũrĩria na ihenya ndĩkũhumbũragĩria ihenya baba ĩno nĩ niu tondũ nĩ njũĩ rĩu kĩrĩa kĩratũma rĩu nĩ njũĩ menyerete kamera mũno wena kamera mũkoragwo mwĩnithiaga ũguo Johana Mariko Luka ĩno Luka haha tũgũthoma rĩrĩ 22 tũrathiĩ tũhutĩtie ũguo nĩ tũrĩgĩa na taimu njega nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai ona ikĩhunjagia rĩ my brother nĩ igeragĩra tũruo twĩho na rĩrĩa ithuĩ twagerera ruo rĩ niĩ ngũhoya ihoya rĩmwe tu gũi tũhoyagĩrei ma tũhoyagĩrei ciana cia Ngai tondũ tũrĩ anyina nĩ tũmwendete tũthiĩ 31 nginya 31 nĩ ihenya tũreka tondũ ũgũthiĩ 31 Luka 22 ũthome 31 nginya 32 yes Simoni atĩrĩ shaitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũgũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio amen nĩ ũkuona rĩu rĩ my brother atĩ harĩ mapepo nĩ harĩ maroho matũhoyagĩra rũtha Ngai my brother na nyambe njĩre eroeria atĩrĩrĩ ngoma ĩrĩa ĩrũaga na mũcirika tiyo ĩrũaga na pastor ngoma ya mũcirika ya pastor igũrũ mũno tondũ pastor nake ena hinya Ũgĩthĩnia ndũrĩte kanyũmba ka mĩeri ĩrĩ pastor bara iria iramũkora my brother no ũke nginya mũndũ mũirĩtu arũgame ũguo na nginya thenema akaiga rĩrĩ nĩ rĩa pastor beno nĩ ya pastor na rĩu gũikaria andũ thĩ ũmere wĩti yakwa gĩcunjĩ kĩa 80 yambaga kwehera kanitha kana tiguo pastor ingĩ makarora answers pastor ingĩ magakua my brother niĩ ndungata iria tũthikĩte niĩ kũmerera ndahonokire nĩ thikĩte ndungata nyingĩ mũno na ti nyingĩ ikuĩte nĩ ũkũrũ nĩ ndungata nyingĩ na arĩa maranjigua haha ikuaga nĩ pressure na stress nĩcio imoragaga ta kĩigue Petro erwo atĩrĩrĩ Simeoni Saitani nĩ akũhoire rũtha agũthũngũthie ndikana kwanyu nĩ mwarĩ gĩtairũ tiguo ndeciria ũhoro ũcio ndona nĩ ũhoro mũritũ kĩrĩa kĩana cũcũ wanyu kana tiguo nĩ imagine kĩndũ gĩgĩtairũ-inĩ mũhĩa wa maina wa maingĩ atĩ kĩrekwo ũũ ĩyo ndonaga cũcũ agĩka mboco ũũ kana tiguo kũrĩ ũguo nĩguo tũrekwo twĩ ndungata cia Ngai nĩ andũ igana mangĩ tu understand togwo mũtego-inĩ ciana cia Ngai nĩ andũ igana mangĩhinga nĩ ũndũ wa pastor wao nĩ andũ igana mahoire ndĩ Apostle Shadrach rĩrĩa maiguire kĩũndũ ũrĩa kĩagũtha andũ a Ngai na akĩagĩtwo mũndũ mwe ndanera wega tarĩ o maũru matheri mũndũ wa Ngai harathiĩ atĩa hau harathiĩ na mbere atĩrĩrĩ no niĩ rĩ nĩ ngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire tareke ngũthomere haha rĩu tũgũthiĩ mathayo atĩ nĩ ngũhoeire so nĩ ngũkenera Jesũ tondũ tiga nĩ Jesũ rĩ ũtũhoyagĩra ma my brother ũngĩakora mũtaro ciana nĩ hũthũ mũno gwĩtia kane Ore si atĩ nĩ ũndũ mũritũ ona tũkĩrĩ haha atĩrĩrĩ na githĩ ndiricĩirio nĩ tũne tũkĩrĩ haha ĩrĩa njikaraga kwanja nuona ũrĩa hana irabu na njohi nĩcio nyingĩ kũringana na mĩago ya itũra rĩrĩa njikaraga no nĩ atĩrĩrĩ ti thinya my brother ona nĩkuga nyenderia Babylon nyenderia karĩa ana Babylon hĩndĩ ĩmwe ndekĩte ũguo na nĩ ũru kuga nĩ thiri yakwa ngĩringwo nĩ kĩũndũ ndaringwo nĩ kĩũndũ my brother nĩ kĩaningĩte ngĩigua nĩ ngũthi gwĩtia ngĩigua na niĩ rĩ ona nĩ nguo na niĩ ũmũthĩ rĩ kunũrĩrwo nyonera kũ ngĩthiĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani niĩ ndathi ndakinya kĩrabu ndarigirwo nĩ njohi ĩrĩkũ niĩ ndirĩ ndanyua maica-inĩ makwa niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ ũgwĩtia kĩ atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu niĩ ndĩ mũndũ akĩrĩ soda ĩrĩa akĩnyuaga ya Kresti ya kĩndũ gĩtagwo kĩ tuge Fanta Stoney rĩu niĩ ingĩingĩrire kwa brother rĩ ndarigirwo ngwĩtia kĩ
ngikihorera ngicoka ngĩigua roho wa Ngai anjĩra nyume gĩikaro kĩu na ihenya tondũ nĩ ho wa kũnina mũharũrũkĩte ũmũthĩ ndĩrari ũguo tondũ rĩrĩ andũ matiũĩ nĩ tũgeragĩra atĩ tũgathũngũthio ta ngano gĩkĩ igitairo my brother ndũgome ha 26 rĩu tũrĩkie na rĩrĩ tũroimĩra narĩo rĩrĩ Mathayo 26 o hau thata wa nginya thata tu rĩngĩ Mathayo 26 31 to 32 na rĩrĩ rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake hĩndĩ ĩyo nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrĩa kĩna riri Mathayo 26 hau nĩ ndinaigua tarĩho eno 26 pole nĩ ndaigua tiro mũno nyuma 25 26 31 hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera atĩrĩ inyuothe nĩ mũkũhingithio nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera atĩrĩ mũrori gũconge mũhera gĩkũũ nĩ kĩritũ gũthoma no gũkĩaria gĩkoragwo gĩkĩhũthũ inyuothe nĩ mũkũhingithio nĩ ũndũ wakwa ũtukũ ũyũ nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ nĩ ngaringa mũrĩithi nacio mbũri cia rũũru rwake ihurunjũke atirĩ ũndũ ũngĩ atĩ nĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe ng'ondu ihurunjũke my brother gũtirĩ mũndũ ũtagĩtagwo ta mũrĩithi ta mũthĩnjĩri ndikara wanyita na andũ manyitaga wega mũno ithuĩ nĩ tũhotaga gũkua mathĩna mao ni my brother thimũ ĩno yakwa ĩhũragwo thimũ nginya thaa 9 cia ũtukũ na andũ arĩa mahũraga nĩ ira angĩ me diaspora angĩ me Saudi mũndũ akanjĩra gwitũ nĩ kwanyitana mũndũ wa Ngai ũkĩra ũhoe nĩ ndaikĩrio kĩroho kĩũru nĩ gũthithina ndĩrathithina thaa ici mũndũ wa Ngai ũkĩra ũhoere na niĩ ma ĩno thimũ ona ndihoragia mũthenya no ũtukũ ĩkoragwo honi ona nĩ ngoraga niĩ ndinakoma rũcinĩ gwakĩa gwathererũka ongeragia na thimũ cia WhatsApp ngĩhoreria ngoro cia andũ aya tondũ maandĩko no guo maroiga thĩinĩ wa Isaia atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjĩtĩrĩirie maguta hunjĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega ndũmĩtwo ngahorerie ngoro iria thuthĩku onacio mohetwo rĩ ndĩmere nĩ mohoretwo no niĩ ndaringwo mũtwe rĩ nĩ andũ igana mangĩũka kũnjiguĩra tha tondũ ndĩ mohe nĩ ona ngũthagũthĩtwo wega no maandĩko maiga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa mũnabii kũringwo mũtwe rĩ nĩ ng'ondu hurunjũ hĩndĩ ĩyo njikarĩte mwaka mũgima hakuhĩ rathi na nuthu itarĩ ndoka haha rĩ mũhĩa wa maingĩ mwaka ũcio rĩ hatirĩ ngoro ingĩrĩithĩtie nyingĩ mũno twaria ma nĩ nyingĩ ũrenda kũnjĩra ta niĩ ndanahũrwo thimũ nĩ andũ makanjĩra tiga ũrahunjirie nĩ kwĩita ndĩreitana tiga ũrahunjirie nĩ ndawa ndĩranyuaga na ti itherũ ti kakara na akandũmĩra ndawa akanjĩra ici ndĩragũrĩte no ndakũigua mĩtambo-inĩ ndĩratĩra ndakũigua kameme ndĩratĩra ndakũigua kũrĩa kũngĩ ndĩratĩra koguo mwaka ũcio mũgima rĩ no ũkorwo he mũndũ hihi ũreũragire kana araingĩra iũndũ-inĩ tondũ he kiugo gĩakwa itanaria nĩ tũranyitana koguo nĩkĩo maandĩko maiga atĩrĩ Jesũ akĩra andũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthĩnio nĩ ũndũ wakwa mũno no nĩ atĩrĩrĩ mũrĩithi nĩ akaringwo mũtwe nacio ng'ondu ciĩke atĩa ikĩhurunjũke niĩ arĩakwa no rĩmwe my brother ithuothe nĩ twĩtĩkĩra tũrĩehia ithuothe tũrĩehia my brother o mũndũ nĩ ahoere ũcio ũngĩ ona he rũmbũrũ-inĩ twa atĩrĩrĩ ũmanagĩrĩriai mũrĩ werũ-inĩ rũgendo-inĩ ũmanagĩrĩrie werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania rĩ mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ingĩka kaũndũ ge gũkũhĩnga tondũ ndĩ mũndũ ndĩ Apostle Shadrach ingĩaria ũru tondũ kanua nĩ kahigũkaga muoya ngakorwo kiugo kĩu ndaruta tikĩo ngwendaga kũruta na tũtige gũkururagĩra o harĩa horu kana tiguo kũrĩ nĩguo my brother kana toguo na tũrerirwo nĩ bishop ona kaũndũ kega rĩ tũgoka tũkonania Apostle Shadrach mĩaka ĩyo yothe kuma 1984 ngĩhunjia rĩ to mũtumia ndatiganire nake atĩ ũru wakwa wĩ hau to mũndũ ndahĩngire hatiagĩte kaũndũ ona no kũrĩ mũndũ ũcio ũrahũra ndareirwo ũtukũ mũgima hihi ngĩmũhoera no kũrĩ mũndũ ũcio ũrahũra ma ndehingĩte rĩngĩ thikũ igĩrĩ mangĩmũhoera ciana cia Ngai nĩ tũtiranĩrĩrei wona ngĩtirũka rĩ hoera
matatũ na nĩ tũgũthiĩ kũnene na nĩ tũmwendete mũno tondũ ndungata nĩ twendete acirika my brother ui ona kanitha-inĩ ũkĩrora kana no maroka maingĩ hau ũkaigua kĩgoco nĩ gĩkĩrwo ũkona to tarĩ ngũkũ cioka ngũkũ kana mbũri ũrĩa mũndũ akorwo na magũkũ maingĩ na mabũri maingĩ ũikarĩte ũgũkona yes na Wanjeri nĩoka ena kĩbetie mũtheru na ndoka atĩ gũkũrehere ithe Wanjeri nĩoka arũgamia ikari ena nda ũyũ wa maingĩ na nĩoka rĩu wĩkĩra kĩgoco igũrũ rĩu nĩtũinai tondũ nĩwona kanitha wothe nĩ maandĩko marĩga Jesũ arora atũmwo nĩ akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria andũ aya ũhoro wa ma na nĩtona andũ aya magĩthikĩrĩria kiugo nĩ ngenaga hau hangĩ ũkwenda njugire atĩa hau hangĩ nĩgetha nyumĩre rĩu nĩ gũthitũrĩkĩrĩirie nĩndacokia ciũria ũrĩa ũkwenda ũcoketie wega na ngĩtirĩ mũirie ũnjũrie rĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ mũtumia ũcio tũtirĩ mbara mũndũ wanahinga gũtirĩ na mbara tũtiugĩte atĩ tondũ kwĩ mbara ndũĩ kũrĩa andũ matanyitaga ũhoro wega oiga Apostle Shadrack kana mwandĩkĩre ka message mũthuru waku ningĩ rĩ arekwo mũhĩa maina ekwo mũhĩa akĩaria na respect na respect family na respect watoto na respect ya watu na hubiria na ingĩmahĩtĩria ĩno na thimũ yakwa namba ngũkĩheana namba nĩ ũkũheana ũrĩraga thimũ ma nyandĩkĩra message ũrĩa mũndũ wa Ngai mahĩndĩ ĩrĩa wahunjagia YouTube kũna ndanahunjia kũndũ kũingĩ ndanahunjia Kameme ndanahunjia Kameme TV ndanahunjia Inooro ndanahunjia kũrĩa kũngĩ ndanahunjia Mbathi-inĩ ndanahunjia Thoko kana tiguo gatagatĩ ka maũndũ mau mothe rĩ ũrĩa ndanahĩtĩria ĩno thimũ ciana cia Ngai nyandĩkĩra ika message gathayũ mũndũ wa Ngai hĩndĩ warĩ Karatina hĩndĩ warĩ Kingurubani hĩndĩ warĩ Mbathi-inĩ ya Rindoreti hĩndĩ warĩ kwa mũndũ ũngĩ chano ya mũndũ ũngĩ nĩ wekire ona na tũhoyanĩre njũria kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ ona ti kĩũria he andũ makoretwo magũbuatĩte mũno hĩndĩ ĩyo wahunjagia andũ aya rĩ tondũ nĩnjũĩ makĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ no nyende mere kiugo kĩmwe ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kwĩra mwĩrori nĩ tũgũcokereria hihi hĩndĩ ĩngĩ nguona ta ngũcera gũkũ rĩngĩ kana topic ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria thaici nĩ ũkoretwo na ũru mũingĩ mũno marokanĩrĩra mũno andũ maũndũ maingĩ bũrũri bara nĩona ũguo gũikaire twakorwo tũkĩarĩrĩria topic ĩyo next time kana ĩrĩa ũgabanga but no nyende twarĩrĩrie topic ĩyo but for today ndĩrenda warĩrĩrie mũndũ wa gũbuataga ũcoke rĩu ũthiĩ ũguo tũhete namba cia thimũ nĩtũrĩkĩtie tũna ndagĩka ithatũ rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra athikĩrĩria aya a mũhĩa wa maingĩ na arata akwa no ndĩmerire matige kũmaka nĩ mbara iria ciĩkuo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwathĩkĩra Ngai wona tũigua Ngai Deuteronomy 28 andũ arĩa mendete Ngai marĩrathimagwo magĩthiĩ na magĩcoka na mĩtĩ hao mĩthabibũ rĩ ndĩgaita ngũyũ ĩtarĩ mĩru na thũ ciao cingĩũka na njĩra ĩmwe rĩ ikahurunjĩrwo njĩra mũgwanja na verse 23 gũtirĩ ũrogi ũkoyo kanogo nĩ ũrĩa metĩkĩtie Ngai ũkaruta wĩra ciana cia Ngai ndamũtiga na kiugo kĩmwe na nĩ ngũgũtiga na kiugo kĩu nawe mũhĩa witũ dunia ndĩngĩcenjia no Ngai nĩ ahonokagia andũ thĩinĩ wa dunia nĩ waigua kiugo kĩu wega ndĩngĩcenjia no Ngai nĩ ahonokagia andũ thĩinĩ wa dunia dunia korwo nĩ yacenjagia rĩ ĩngĩcenjirie hĩndĩ ya Jesũ kana tiguo kũrĩ mũrĩa ũrokire ũrangora ndaigua ũrokire ũrangora na rĩu wonete maingĩ kana tiguo kũrĩ na niĩ nyonete maingĩ guko onete maingĩ na arĩa megũka rĩ no mekuona maingĩ so dunia ndĩcenjagia arogi matithiraga ago matithiraga ngoma itithiraga ngoma ndĩkuaga ngoma ndĩhikanagia ngoma ndĩkũraga tĩ hamwe no Ngai nĩ ũhonokagia andũ gatagatĩ ka nduni mũrori wakwa ikarahe Ngai agũthare kwenye dunia tondũ dunia ndĩngĩcenjia no we nĩ ũgũcenjio nĩ Ngai tondũ wĩ mũndũ unique we nĩ wendete Ngai ona akorwo nĩ maĩ maingĩ magoka matigakũrindania ona ũngĩgakĩrĩrwo iraro Ngai nĩ agacithogothania na angĩkorwo ndũrĩ mũrathime tiga kũria Ngai akagerera kũ Ngai nĩ agũthogothania mũhĩa Ngai nĩ athogothanagia kĩũndũ agagũthogothania andũ makoria gaka gaciarĩtwo kũu kweri oimĩte Mũrang'a kweri oimĩte bamĩrĩ-inĩ ĩyo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ
Ngai amurathime nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũhĩa wa mai tondũ nĩ ndona nĩ woka nawe my brother tũgũthiĩ mbere ũrĩa ũkwenda njĩragia andũ aya no ndĩmeraga reke ndĩmahoere ndũnamahe namba nĩ kĩndĩ mahe namba namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe na akorwo nĩ mũkwandĩkĩrwo haha nĩ 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Shadrack Kahonoki Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno harĩ ũguo nyendete mũno ina gwatĩrĩria ngĩthiĩ kũrĩkia ndĩmũhoyagĩra ũtoria na inyuĩ woyagĩrai nĩgetha tũgacemania mũciĩ mwega wa igũrũ kũu kĩhurũko-inĩ ndĩmũhoyagĩra ũtoria na inyuĩ woyagĩrai nĩgetha tũgacemania mũciĩ mwega wa igũrũ kũu kĩhurũko-inĩ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndoka mbere yaku mwathani nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ twoka mbere yaku twĩna ndungata yaku mũhĩa mwathani ithe witũ nĩ twakinyia kiugo na ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa ũkwendaga Jehova nĩ twagũthaitha baba tondũ nĩwe Ngai na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ mwathani tũtirĩ twahoya mĩhianano tũtigathi kũrĩa Ngai itaragia we nĩwe tũgũtũrĩra ona tũngĩgera mĩkuru ĩndũ mata ya gĩkuũ nĩ tũĩ Ngai ndũngĩ tũtiga thengio nĩ mwĩroreri nĩ tondũ baba witũ ngoro yake no korwo nĩ ũrĩte hinya nĩ ũrĩtwo nĩ hinya no korwo ngoro yake nĩ hĩnge no korwo harĩ mũndũ ndĩrahĩngĩte gũkũ na rĩu mwathani ugaga mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko mwathani twahoya ũtũrekere mwathani tũtikanoime thĩ ĩno ithuĩ twĩna thirĩ na mũndũ kana tũhĩngĩte mũndũ kana tũhĩtĩirie mũndũ tondũ nĩ tũkahingĩrio mũciĩ wa matuĩrĩ Ngai reke tũtheranĩre ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ angĩkorwo ndanahĩtĩria mũndũ thĩinĩ wa channel thĩinĩ wa social media kana kũrĩa guothe ndanahunjia mwathani nĩ ndoka ta ndungata yaku kuga atĩrĩrĩ mwathani andũ aya nĩ ndamanengere ngoro yakwa kuma ũmũthĩ na nĩ tũgũtwarana na nĩ tũgũthiĩ hamwe nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwendete kĩmarathime rĩu no mahingũre mĩrango rathima channel ĩno Ngai tondũ harĩa hothe ndanaingĩria magũrũ Ngai nĩ ũrathimanaga wĩgocithie na wĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa